ganete thĩinĩ wa thĩ kũhingia ciĩranĩro ciao cia gũtũma maabitha ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo kũhũra njeki mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ ikundi cia ekinaĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe na andĩki a mohoro na Prime Minister wa bũrũri ũcio ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ, Ruto nĩahinyĩrĩirie atĩ kĩgĩna kĩrĩa marĩ nakĩo kwa ihinda rĩrĩ no kĩhotithie gũkinyanĩria birigiceni ĩno nginyagia mweri wa 3 mwaka ũkĩte. Ĩndĩ birigiceni ĩno ĩbatiĩ gũthiĩ nginyagia mweri-inĩ wa 10 thutha wa kuongererwo ihinda ta ũrĩa twamenyithio nĩ Mwaũra wa Gunya. Prime Minister wa bũrũri wa Haiti Gareko nĩarambĩrĩirie icera rĩa thikũ 4 cia kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ na gũtabania gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ithingira-inĩ wa iregi wa Nairobi kũrĩa marĩrĩirie maũndũ matiganĩte megiĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Haiti, ũndũ ũmwe na njĩra cia kũgacĩrithia birigiceni ya gũcokia thayũ ĩrĩa ĩratongorio nĩ maabitha borithi a bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio. President William Ruto nĩathingatire mabũrũri matiganĩte kũhingia ciĩranĩro ciao cia kũnyitĩrĩra birigiceni ĩno kĩmbeca na matharaita nĩguo kũhotithia gũcokereria thayũ na mĩtũrĩre ya oro mũthenya ya mũingĩ wa bũrũri wa Haiti. We are asking the international community to match their commitment, their pledges, with the necessary action for us to be able to complete the task ahead of us. So I'm also here to make a plea to our friends from other countries to come back to the commitments they've made and to ensure that as urgently as possible they're able to make sure that the mission is fully funded. When resources are made available, there will be demonstrable progress on securing critical infrastructure, critical spaces for people to return to their homes. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri kwa ihinda rĩrĩ marĩ na kĩgĩna kĩiganu kũrũgamĩrĩra birigiceni ĩno nginyagia mweri wa 3 mwaka ũkĩte. Hĩndĩ ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere nginya mweri wa 10 mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra itua rĩa kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri UN kuongerera ihinda rĩrĩa birigiceni ĩno ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na mwaka ũmwe. We have a budget that takes us all the way to March next year. So in terms of being able to support our officers on the ground, including those who are joining next month, we have resources to make sure that they have every support that they need up to March 2025. We are asking the international community to step up because our mandate extends all the way to October next year. President na Prime Minister magĩtũgĩria makinya marĩa birigiceni ĩno ĩhotete gũtacokia harĩ kũiyũkia imwe cia icigo iria ciegwatĩirwo nĩ ikundi cia wĩkinaĩ ta icukĩro cia mĩrigo, iharo cia ndege, mathibitarĩ na mathukuru gĩkĩ arĩo kĩambĩrĩria gĩa gũcokia thayũ na wathani mwega bũrũri-inĩ ũcio. There is a sense of urgency. The progress that we're seeing is contingent on us continuing to provide the Haitian people with the relief that is desperately needed, and of course that will only happen if the many commitments that were made by the international community actually materialized. They have already recaptured key sites: the General Hospital, the National Palace, and other critical infrastructure. This process stands stark in contrast to the uncertainty that once prevailed around any meaningful deployment in Haiti. Mũigana wa maabitha magana mana borithi a Kenya nĩo marĩkĩtie gũtũmwo birigiceni-inĩ ĩno ya Haiti. Gũkũ angĩ magana 6 makirie kũrĩkĩrĩria mathomo mao ica-inĩ ikuhĩ na gũtũmwo Haiti mweri ũkĩte. Noguo gũkinyĩria maabitha 1,000 a borithi a Kenya arĩa megũkorwo makinyĩte itemi birigiceni-inĩ ĩno ya Haiti. Ngĩribotera Kameme TV. Mwaũra wa Gunya. Gũtirĩ Mũkenya ũkũhũndũrithio na mũciĩ kuma thibitarĩ-inĩ angĩkorwo nĩ yandĩkithĩtie na mũbango kana mũbango-inĩ mwerũ wa ũrigitani wa SHIF. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Hilary Kimtai, akiuga ona thengia wa gũkorwo na mũhĩnga harĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia. Kenya arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa NHIF na nĩ meyandĩkithĩtie na SHIF
megukorwo makirigitwo hatari na marehi. Mweru wa utungata wa urigitani wa SHIF uthiete na mbere na kugomerwo ni mathina ma wiyandikithia a Kenya makiagutaukwo wega ni mubango uyu. Itukuria kidikon atumenyithania na Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia ithe wa PS Mary Muthoni mwena wa Giriambu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Hilary Kimutai augĩte nĩ gũkoretwo na mũhĩnga harĩ wĩyandĩkithia wa mũbango ũyũ na arwaru a higo kũhũndũrwo mathibitarĩ-inĩ magĩtio mbeca, ĩndĩ gũtirĩ mũrwaru wagĩire gwĩtio mbeca angĩkorwo nĩ yandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ. We are bringing reforms. The reforms that is going to take this country to another step, another level, that will not be struggling with the challenges of health when we are well insured, when we are well grounded with our insurance. For us, the responsibility as citizens is to register. And once you register, you are eligible for free medical care at level 2 and level 3. Kimutai augĩte mũbango wa SHA ũrarũgamĩrĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma level 2 na level 3 na SHIF ĩkarũgamĩrĩra ũrigitani wa mĩrimũ mĩnene, na angĩkorwo mũkenya nĩ ararĩ ũtungata-inĩ wa NHIF na nĩ aingĩrĩte SHIF nĩ agĩrĩire kũrigitwo hatarĩ marĩhi. Once you're registered, you now move to the next level. When you're not feeling well, you wake up, go to the next dispensary, go to your next health center, be checked, and you go back home because it will be free. Mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrigitani mbunge-inĩ ya bũrũri Patrick Mũnene akiuga Akenya makoretwo magĩthiũrũrũkio mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ, ĩndĩ nĩ megũkorwo magĩkinyĩrĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ na mũbango ũyũ ũkorwo ũkĩgacĩra. Tunajua Wakenya wanapitia mashinda, unaenda hospitali saa zingine unakuta unaambiwa hapana, hailipi, inalipa. Lakini ile kitu ningetaka kuwaomba Kenyans is to support us as we do this transition. It's a difficult phase. But kama mtu ambaye alisimamia wakati tulitengeneza hizi sheria bungeni, I can tell you SHA will be the greatest thing that this government will do to the people of Kenya. Just support us. Rĩu Akenya makĩenyerio kwĩhĩmbĩria na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ nĩguo matungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtari wa mũtongoria wa bũrũri Moses Kuria agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gwĩtĩkĩra gũikarania wega na ndũrĩrĩ iria ingĩ bũrũri-inĩ na matikae kwĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Tũngĩremwo nĩ gũikara na andũ arĩa angĩ bũrũri wa Kenya, tũinaga rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩkĩ, mũthomi mũũgĩ aikagia maitho na kĩ. Rĩu mũndũ ũkiugaga mangai gũkahũra ũcio rĩga nĩ ũkũhũra ũreciria nĩ muoe moko na thutha. Atongoria aitũ meke mathabu ma kũhĩtũka ti mathabu ma kũgwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Giriambu gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ nyitanĩire na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra kiumia gĩa kũgacĩrithia motungata mayo kũrĩ mũingĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ kana rĩrĩa rĩtirihire kiumia kĩa motungata kũrĩ mũingĩ na rĩrĩa riuma rĩa mwanya, thirikari ya kaunti ĩno nĩ tugire bamĩrĩ iria ciũrũraga gũkũ Nairobi, twarĩa twamenyithio nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũtiriha kiumia gĩa kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ rĩrĩa rĩharĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kuma mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na rĩrĩa rĩgũtirihagwo ũmũthĩ, thirikari ĩno ĩkĩnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra kiumia kĩa motungata kũrĩ mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũheana motungata ma mũingĩ hamwe na ũngania wa mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Zipora Njeri augĩte maharĩirie igongona rĩa mwanya rĩa kũhe irio aikari a Nairobi hamwe na bamĩrĩ iria ciũrũraga arĩ njĩra ya kũmacokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri wao rungu rwa mũbango wa dishi na kaunti. Tukoretwo haha Hilton Square nĩ ũndũ wa kwenda gũtangamana na wananchi wa Nairobi
tukenda kumacokeria ngatho ni undu wa gutuhe kamweke ga kumatungata ta Nairobi County, tukenda kumera we want to go above and beyond their expectation. Jerry ni augite makiria ma andu 2,700 nio meyumiritie kiumia-ini giki kwamukira motungata ma urigitani matari marihi ari hamwe na guthurimwo maitho, murimo wa kansa ya nyondo hamwe na ya nyungu ya uciari, uheani wa njanjo ya ciana hamwe na motungata ma kubanga uciari. Sectors icito ciothe within Nairobi County ni irahota gutengamana na customers. Kuhitukira ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ruria ruma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte ũteithio wa thakame kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi, kũrĩa o mũthenya rukoretwo rũkĩamũkĩra makĩria ma painti 35 cia thakame, mĩhang'o ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Mentality ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩkĩ-associate aruti a wĩra na kanjo mentality, turenda kumera we are different, we are doing quite a lot in terms of training our staff nigetha tuhote kuheana services ici na wĩigĩrĩrĩku. Mũingĩ ũrĩa gwĩkinyĩtie gũkũ nĩ ũkenereire kũgacĩrithirio kwa motungata matiganĩte ma thirikari ya kaunti ĩno. Na wakati nimekuja hapa, hata najua nimekuja nikafurahi sana wakati tulikuja tukawa kwamba hii njia ambao wametumia kukaribisha nao watu hapa mahali. Hata tukiendelea pale unaambiwa kwamba kitu fulani ukitaka enda mahali fulani. Tumekuja kuangaliwa shida ya meno, wametusaidia, wametuelekeza mahali tutasaidiwa, tumepewa madawa na tumeshukuru sana. Hali yangu ya meno ilikuwa inanisumbua kidogo, lakini sasa hizi nimepewa maelezo, nimetibiwa saa, nimejua venye itakuwa, tumepatiwa hadi madawa. Hamwe na honge iria cikwambĩte hema nĩguo kuonania motungata mao kũrĩ mũingĩ na kũteithĩrĩria kwamũkĩra motungata maya na njĩra ya ũhũthũ nĩ hamwe na rũhonge rwa waki wa nyũmba cia raithi, mĩgũnda, rũhonge rwa ũngania wa magoti, ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa kũhĩtana na mogwati, rũhonge rwa ajira gatagatĩ-inĩ ka honge ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini tũgĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkorwo tũgĩkũnengereria nacio ciĩgiĩ mathako. Ndũgathengie mũtambo, nĩ ndĩracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ikiwa umejisikia kuwa na mama, si utafute mama. This Sunday, we confront one of society's darkest truth. Nataka kupika nduru, ananiambia jaribu, nitakudunga na kisu. A hard-hitting conversation on the harsh realities of children born out of defilement. People are like, are you born out of rape? A story of pain. Sehemu ya uzazi inakuwa kubwa na nyuma. Sasa mtoto saa zingine huwa anachiendea haja kubwa kama ni nyepesi. Resilience. Na huyu mtoto